Ũmũthĩ ũrĩa nĩ mũthenya wa mwanya bũrũri-inĩ tũgĩkũngũĩra mũthenya wa Madaraka Day na andũ nĩ makĩyumĩrĩtie na kũũkenerera na njĩra mwanya mwanya tũtongoretio nĩ Kezia wa Kariuki ũrĩa ũtigĩte andũ makenete thutha wake na ithe wa kairĩtu gake guka wanyu wa Nairobi Muthee Kiengei kwĩyumĩria me hamwe na gũtiga mafans makenete na nĩ ndeto ĩyumĩrĩtie thutha wa mafans gũthing'ĩrĩria Kezia akorwo agĩthiĩ kanitha-inĩ wa ũrĩa warĩ mũthuri wake kanitha wa JCM na this has just happened rĩrĩa Kezia agĩthire harĩa nenda-inĩ ciake na kũrekereria ndũmĩrĩri ya mwanya na kuga Happy Madaraka Day, I love you. Na nĩ post ĩrĩa ekĩrĩte mbica yake ng'emu wega na ĩrĩa ĩgĩtigĩte andũ magĩta Kiengei ekinyie mũciĩ ũyũ wa Kezia mwena wa Facebook na bani ũmwe ũretwo Kĩmani wa Mũgoiri nĩ orĩtie Kezia na kũmwĩra ngeithĩria Muthee Kiengei wa Watoria ũrĩa nĩ wa JCM na nĩho Kiengei atanarĩa marĩgu thutha wake gũkinyĩrio ngeithi ici nĩacoketie na kuga ndĩ mwega akiuga he is okay arĩyo ndũmĩrĩri yake kũrĩ ũrĩa warĩ mũtumia wake Kezia wa Kariuki na nĩ comment ĩrĩa ĩgĩtigĩte andũ makenete mũno Kajoy Joy akiuga Kezia wa Kariuki aya nĩmaracogotha ithe wa mwana waku nĩguo mone cia kwaria. Muthee Kiengei wa Watoria mũmũragia kĩ agĩtetera Kezia nĩ ũrĩa andũ marakĩmũcogotha akorwo akĩaria no nake Kezia ndarĩ ũndũ akiugĩte igũrũ rĩgiĩ gĩko gĩkĩ gĩa Kiengei gĩa gwĩceria gwake ona atamwĩtĩte. Mwena ũngĩ naguo mũmemerekia wĩ gatũ wa ceceni ya rĩndiũ ya Kameme FM wĩ gatũ ũĩkaine ta Mũthoni wa Kĩrumba onake nĩagĩtigĩte andũ magegete thutha wake gũposti mbica yake mena Kiengei na ĩrĩa marĩ kanitha-inĩ wa JCM na her being a friend na colleague wa Muthee Kiengei nĩagucĩrĩirie mawoni mwanya mwanya andũ makĩyumĩria na njĩra nene kũmakũngũĩra makiuga nĩmakenagio nĩ ũrĩa Baby Top akoragwo ahete kanitha gĩtĩo through her decent dress code na Muthee Kiengei nĩakĩyumĩrĩtie na gũka gũkũ kwa Msoo kuga nĩ Sisi Happy Madaraka Day Tops nake Muthoni akĩmũcokeria na kũmwĩra Happy Madaraka Day Reverend na agakĩrĩkia na tũemoji tũiyũirwo nĩ wendo kuona nĩagĩkenagio nĩ wĩra mwega wa Reverend Ben na ũguo nĩguo andũ makĩyumĩrĩtie mũthenya ũyũ wa Madaraka Day na ona ithuĩ nĩtũrakwendithĩria a Happy Madaraka Day ngĩkwĩhoya ũthiĩ na mbere gũ subscribe nĩguo twekĩra any update ũkamenyithagio ũrĩ wa mbere.